An Kananu ehitithirio ta munini wa governor tariki 15 mweri wa January na nirio Mike Sonko athire igoti inene kuregana na kuhitithio gwake ta munini wa governor. Igoti inene ona kuhana ro uguo riugite kuhitithio kwa An Kananu ni kwarumiriire watho. Thutha ucio Kananu acokire kunyitirira giturwa kia governor thutha wa Sonko kuhagurwo mweri wa Dithemba mwaka muhituku ta governor wa kaunti ya Nairobi igũrũ rĩa mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wobici kwaga mĩtugo mĩigĩrĩrĩku ta governor gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. Kũringana na watho, governor wa kaunti angĩhagũrwo, mũnini wake nĩ wonyitagĩrĩra gĩturwa kĩu. Mathĩna ma Sonko ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Nairobi manjĩrĩirie mweri wa kerĩ mwaka wa 2020 rĩrĩa ekĩrire kĩrore kweherio mahinya mamwe ta governor wa kaunti ya Nairobi marĩa macokire kũnengerwo Mohamed Badi rungu rwa NMS. Thutha ũcio nĩrĩo mũtongoria warĩa nini mbunge-inĩ ya Nairobi Michael Ogada atamanirie mbunge ndereti ya kũhagũra Sonko ta governor wa Nairobi. Rĩu Sonko arĩ na mweke wa gũcokia ciira ũcio riko igoti-inĩ rĩa gũcokia maciira riko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.